Akĩaria mwena wa gĩcũa-inĩ hĩndĩ ya gũthũrima meharĩrĩria ma mathukuru mbere ya mweri wa kĩambĩrĩria mwaka tũrorete, Minista wa gĩthomo Professor George Magoha augĩte atĩ ministry ya gĩthomo ĩkũhũthĩra ciringi birioni 1.9 harĩ waki wa itĩ iria arutwo a mathukuru ma mũingĩ oro ũndũ ũmwe na ma cekondarĩ magaikarĩra wona thukuru ciahingũrwo. Magoha augĩte ũũ o rĩrĩ maharĩrĩirie mũcemanio na anyiti itemi gĩthomo-inĩ na ũrĩa ũkahanĩka mũthĩ wa gatano nĩguo kwarĩrĩria ndeto ĩgiĩ kũhingũrwo kwa mathukuru. Being definite, as you are aware, we should have opened the universities and colleges this month. But there are two reasons why we moved backwards. One was because the leadership in those institutions had not taken seriously what we wanted them to do. But the more important reason was that there was still we were still spiking. To watch it until the 14th day before we can say what can be done and what should not be done. Maya magĩthiaga na mbere nao arimũ arĩa mandĩkĩtwo nĩ bodi cia mathukuru rĩu nĩ mekwamũkĩra marĩhi mao kuma kũrĩ ministry ya gĩthomo. Gũkũ CS ministry-inĩ ya gĩthomo Zack Kinuthia akiuga marĩhi ma arimũ aya macereirwo kuona marĩtwa marĩa maheanĩtwo kuma mathukuru-inĩ matiratwaranaga na marĩa marĩ gwa TSC. Gũtũmĩrwo arimũ arĩa matarĩ na TSC numbers, arimũ arĩa metagwo UT, untrained teachers, na tondũ thirikari nĩ ĩkoragwo ĩgirĩtie kwandĩkwo kwa arimũ acio rĩ, koguo matingĩrĩgĩstwo ta arimũ. Na arimũ acio rĩ, twatũmĩirwo rĩ, tũtingĩrahotire gũtũma mbeca kuo, tondũ twatũma mbeca kuo rĩ, cigũcoka ciũre na arĩa megiĩ gũkorwo makĩgĩa magĩe mage. Akĩaria arĩ mwena wa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a hĩndĩ ya gũthũrima thukuru wa kothi cia moko wa Kandara, Kinuthia augĩte mwambĩrĩria wa kiumia tũrorete ministry ya gĩthomo nĩ ĩkaheana mwerekera wa rĩrĩa mathukuru makahingũrwo. Gũkũ nayo mbeũ njĩthĩ mwena ũyũ ĩkĩhinyĩrĩrio hũthĩre mahinda mao wega na gũthoma kothi cia moko. Tũgacemania na stakeholders othe bũrũri na tũgacemania kwarĩrĩria atĩrĩrĩ, kũringana na ũrĩa maũndũ marathiĩ rĩ, yes, gũkinyĩria nginya rĩu tũkahingũra January, no tondũ mũndũ ti gĩthukĩ atĩ atũragwo harĩa ahandĩrĩrio rĩ, na nĩ tũrona ũrĩa mũrimũ ũrathiĩ ũthiĩte rĩ, na nĩ tũrona ciana citũ na bũrũri ũrĩa Ngai atwendete agatũgitĩra gũtirĩ na ikuũ na mĩrimũ ndĩrahaica rĩ, tũngĩgĩtũra o hau atĩa tũhingĩte maitho ta irimũ? Nakĩo gĩcunjĩ kĩa 60% gĩa thukuru cia kothi cia moko nĩ kĩharĩrĩirie kũhingũra thukuru wona kwanĩrĩrwo thukuru ihingũrwo. Ũũ nĩ kũringana na mũtabarĩri wa mĩhang'o thukuru-inĩ cia kothi cia moko, ndagĩtarĩ Kipkirui Langat. A lot of grounds have been covered. A few things still are remaining, which I think within the next one week or so, they'll be able to finish. Langat arĩtie ũũ hĩndĩ ya icera rĩake thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Thika, akiuga rĩu iria iteharĩrĩirio wega ciagĩrĩire itacũkie ikinya rĩa naihenya mbere ya kwanĩrĩirwo gũcokereria kwa mathukuru. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Wambui.